muno makiria maundu ma biacara tukagweta mbeca tukagweta horo wa kuigithia kuongerera kana hihi gwikorwo kiigithia na tiri gwikorwo hihi ukiandandura biacara yaku gwikorwo hihi ukirora njira imwe kana eri ingi ya gwikorwo ugiteithika muturire uyu urenda ugetuma na ugagikorwo ukimenya maundu maingi nigetha ugakimenya rini yaku hari eri nikio ngwiraga ugagiuka na karamu na ifuku diary andu angi ni makiri notebooks angikana magakiandika thimu-ini maundu ni tondu tukaga haha tugagifuata tafarira tugathoma na tukohiga na tukamenya na wadanduku maundu maingi muno makiria ona hwaini wa umuthi hena maundu mega muno ngikuhaririirie no mbere ndaya ngakienda guikorwo ngimenya hihi watindi atia ukoretwo atia kuma turigane hwaini wa ira no nyende waranirie hamwe nanie nikio tukurorete na tugakũhe njira iria ungikiaraniria hamwe na ithwe na tugakuririkania miena yothe ni Kameme TV Kenya nigo ikiuga mwena wa X ona mwena wa kurigwo kwa Instagram wandika Kameme TV Kenya ugatwamukira Facebook na YouTube no twamukire na no twamukire na njira ya mwanya ni amu ona ni gwitukora kuo imwe kwa imwe na Facebook ukwandika Kameme TV Kenya na nyingi mwena wa YouTube ugakiandika Kameme TV no gaikorwo gitwamukira na njira ya mwanya hau niho ngwiraga no uririkanie murata waku mundu wanyu mundu muritithanagia nake wira hihi we ngari ni mwire ihinda ni ria kinya ria humuka agikorwo akigira online na nigetha agagikorwo agitwamukira na njira ya mwanya na nyingi ngagikuririkania ni gwikoragwo na WhatsApp number iria ugikoragwo ugituhe woni kana ndumiriri kana kiuria ungigikorwo wina kio na hau gicicio-ini kiu gia TV yaku na ngakuririkania no ugikorwo kiaraniria hamwe nanie miena yakwa yothe ni mihinguku o uria munjitaga noguo ukunyamukira miena yakwa yothe na to uguo tuniamu no tugikorwo tugiteretanga ona ugakinjira hihi muthenya ungi ungienda twariririe ki ungienda tureheu ungienda hihi kumenya uhoro uriku na wadanduku na ukwandika Wangari wa Njenga na tugagikorwo tugicemania nanie mwenyewe na riu ririkana tukaga ithaa rimwe riega cihanda thinashara onginyagia thaa imwe nigetha twamukire mohoro na tafarira ingi nyingi ithaa rimwe tugaikorwo tugithoma na hwaini wa umuthi tugukorwo no ndu wa mwanya na ni amu ni gwikoragwo na maundu maingi tugikoragwo tugigitwarithia no tugikorwo tukiruga mwena wa kurigwo kwa Ngineia Chairman Simon Nakata na no tugikorwo hihi tukimenya maundu maria megwikorwo magitwira mwena ucio no hwaini wa umuthi ndina ageni eri na ageni akwa ni tugikorwo tukiaraniria nao umwe eguko studio no gi egugikorwo hihi akimwariria ario county ya Naikuru kogwe gugikorwo agitwariria imwe kwa imwe na niego gwikorwo hihi agigicokia ciuria agitwa ndandura meciria na maundu maria tugukiaririria na ageni itu hena Paul na hena Robert ni mugwikorwo mukimamenya wega na njira ya mwanya na tugwikorwo tukiaririria biacara kana hihi industry ya gwikorwo indo cikiuma mabururi ma nanja gwikorwo cikingira bururi witu wa Kenya ni njo hihi wana gikorwo kirigwo indo ici twiragwo ni ciroka ri ciroka atia niki mutaratara wa indo icio gukinya ri uhana atia ni undu uriku hihi ungikorwo wagire gwikorwo ukimenya nigetha nawe wingire biacara kana hihi industry ino ya kuruta indo nanja cioke bururi witu wa Kenya na nikio hwaini wa umuthi tega gutuigue na nigetha tugikorwo tukiuhiga hamwe reke kwa ihinda riri tugeithio ni mugeni uria wi studio agitwire etagwo atia we arugamirire gitikiriku na nyingi maundu maria tuhaririirie na maundu maria magikoragwo magitwarithia mwena ucio wao karibu sana uhoro waku ni kwega biu niguo yes kwa maritwa njitagwo Paul Njaramba wa Macharia njukite umuthi thengio mono ni kanya gaka tukiaririria horo wa kurehe mirigo kuma mabururi ma nanja so kambuni twetagwo Caribbean Cargo Shipping Services yes so thengio mono na ugwa wagweta twina mwanzangu ucio nake akoragwo kuria Naikuru ofisi ito ya Naikuru kwoguo thank you
Thank you. Ukire guku gwitu Nairobi. Na tugaikorwo tugikena muno guikorwo twi nawe na maundu maria ukihaririirie gugikorwo gitumenyithia ni industry gwiciria andu thikũ ici ni magikoretwo makihimbiria na njira ya mwanya tita tene ringi andu ni magikoragwo hihi matekumenya na riu andu ni maragithii uguo makiuhigite na tugagikena tondu economy ya Kenya no irakiagira. Koguo karibu sana. Asante. Hihi no gikorwo gituhutiria ona ringi wekorire hau atia na nigetha tugikorwo tukingira ndereti ya hwaini wa umuthi. Okay. Ithwe thabarĩ ĩno ya kurehe mirigo yanjirie togo njugire niĩ njĩtagwo Paulo ngoragwo mwena operations. Yanjirie from our director. So director witũ akoretwo biashara makĩria mĩaka 25 koguo niguo kambuni ĩno amirehe arehire as a solution agikiona tondu ni agiraga mirigo ringi agakorwo na some of the challenges ta marihi ukiriha suppliers kuri oguo mwena wa China ni kuri andu matoe horo wa sourcing ni uria he kindu iriragiria kindu kiria wiriragiria kurehe tondu ithu turehaga indo from all sectors ni turehaga kuma ituge akone sector ya nguo akone andu a mobile accessories akone andu auto spares andu a beauty so ithu turehagira andu a sector ciothe hardware auto spares koguo riu we mostly ari mwena wa nguo na iratu riu from that experience na duka ciake guku Nairobi na Ikuru kundu tofauti akikiona hena niche iyo niche niyo yagitumire Caribbean Cargo Shipping Services igiuke. So among the maundu maria ithuĩ tuonire tuguteithia andu othe a biashara from mundu uria urehaga mundu ukoretwo biashara-ini kana mundu urenda kwanjia biashara ni aiguaga uhoro wa mirigo yumaga China mostly kana ni aiguaga no ndute indo ciakwa Dubai, Turkey, UK koguo hau niho twakiukire tugikie kambuni ikianjia. So nie ngoretwo na Caribbean for the last 7 years. Yes. Wow. Na miaka mingi na tugaikorwo tukimenya twina mundu wa bata guikorwo agituhingura meciria. Hinda riu ungigikorwo ukiringithania na haha tugikinyite industry yo ikoretwo ihana atia wamenya taru bururi wa Kenya wina maundu maingi ni urigwa andu makikaya economy no wekiuga andu ingi marakenda nginya gugithie mabururi macio murakiruta indo ungiuga atia uria ni ngiuga ikoretwo ni ikinya gwa ikinya maundu mathiete egetuge maundu mathiete makiagagirira mwena wa akoni uguo ngugite wa mbere akoni ta marihi koguo when it comes to tukiaria horo wa cross border payments ugakora riu andu ni mamenyire maundu ma marihi thini tuteithagia clients tukakimuteithia tukamuonia horo wa Alipay horo wa WeChat horo wa the bank payments ikorwo urenda kuriha to a personal bank kana company maundu mau mothe nitumagaidaga tondu hau niho wanjagia ugakigia client wagia client yoka twacemania nake nie ni ngumuteithia uria nginya angihota kwaria na supplier aria na supplier mostly ukoraga China andu maragia na WeChat kana WhatsApp koguo from scratch koguo maundu ma technology no marathie makihuthagia maundu koguo ni maraniria ni anjia gutumirwo tofisha twa mirigo atumirwo tofisha twa mirigo oguo makaigua na nginya bei koguo no uthie akoni ni ta bururi wa China kana ona no anjie biashara utathiete tondu twina timu itu ni turi uguo tukugwetete kwina office ya CBD iria ikoragwo haha International Live House Mama Ngina Street na ni gukiri timu iria nayo i China twi cities warehouse twina igire mwena wa Guangzhou na mwena wa Yu koguo ino thabari tumianjagia from the whole team koguo tugakiuga mundu urenda kwanjia kana ona mundu ukoretwo akiimport
support system we sawa. Yes. Riu undu ungi uguo riu ucio mwena wa marihi uria technology tungiuga igituteithĩtie indo andu ni marenda kurehe indo na thogora ungihota kwendia ugithondeke ciringi yaku koguo hau naho niho tukiugaga kindu giothe ungienda kurehe ukaraniria na ithue woka waraniria na ithue nituguteithia from the sourcing and for us ithue twikaga ni free sourcing, it's free professional sourcing tondu ni gathafari twanjia twaki gucocera uguo ni mwaria na supplier waku ithue riu haria tungikwihoya ni turute biashara ithu tukurehere murigo ucio. Okay. Yes. Hena mwiroreri hihi ureyuria mirigo ino turaririria ni andu aria me biashara-ini ringi mundu wi wira ringi ni indo aragira mabururi ma nanja okenderia andu kana hihi ona mundu kiumbe ta riu agibatara kindu kimwe kana indo igiri ni ekuhota gwikorwa agikorwa kugira indo icio. Ni andu othe mundu wi biashara-ini kana ona mundu kiumbe mundu kiumbe tondu thiko ici oguo online no ingiraga ukona mundu ni arona maundu ta Alibaba riu ni ukuigwa mundu agu consult agakwira ni nyonete supplier fulani kuri oguo mtandao wa Alibaba koguo kiria twikaga hau ni no tuku advise maundu meri to verify tumenya kana ucio mundu we Alibaba account yo i sawa so andu kiumbe muno niyo mekaga uguo na indo icio no ciukaga so bado no tuku advise tukuhe supplier uria wa kindu ta kiu ukwonete mukaraniria nake uga compare ugakeigua maybe ni ukuona the quality yani characteristics ya kindu kiu properties icio kana ginya bei so andu kiumbe ni marehaga indo na andu a biashara kaingi tondu acio nio makirehaga muno. Okay. Yeah. Tareke twicirie ni gwetire China muno ni tukwenda kumenya hihi ni mabururi mariku maya makoragwo hihi mari matongoretie hari gugikorwo magi supply indo guku bururi-ini witu wa Kenya. China ndagweta muno tondu ahuri ingi a biashara bururi uyu witu marehaga kindu twitaga consolidated goods koguo ni mundu wa box 2 box 10 box 20 na niyo biashara irekwo ni andu aringi nikio ngugwetaga muno uhoro wa China ntondu wa mirigo yo consolidated no ni gukiri andu marehaga bado full containers mundu wa full container ni mundu ugukiihuria either a 20 foot kana a 40 foot container koguo iringanaga na muhuko ni ugukora na biashara yaku ikiigana atia no ciothe ire sawa so no mabururi maya mangi mothe ri agiko ni full container ithe ni turehaga full container kuma na mabururi maya mangi no korwo twina clients ataki muno wa nguo indo cia fashion kwina andu a Dubai andu akiria Dubai muno ni ugukora andu out of spares ni ugukora andu amwe ginya households imwe ciumaga ginya UK so agiko wina full container ni turehaga kuma mabururi mothe full container no consolidation ire ni endaga ukorwo na warehouse warehouse ginya bururi ucio ungi hau niho njugire biashara iria nyingi muno na biashara ringi muno hoka ni consolidation maciekagira kuma mwena wa China. Okay. Yes. Thank you. Na kwa ihinda riri ni ndirakimenyithio wega ta wega ya ke Robert kuma kaunti ya Nakuru akiri ni arenda kwaraniria hamwe na ithui ni kwaraniria na ithui na njira ya thimu koguo gwiciria director wakwa ugikorwo hihi akiri tayari no tugikorwo hihi tukiaraniria hamwe nake. Kameme TV, hello. Hello, horo wanyu. Gutire na uru horo waku? Mwega thayo mwingi. Na ithuĩ gũkũ no thayũ. Turaraniria no twende gũkũigua wambe ũgĩtwĩre wega rĩtwa rĩaku no gĩtwĩre Nakuru gũgĩikaire atĩa.
Rĩtwa nĩ Robert Ndegwa. Nĩguo. Na nĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire ofici ya Caribbean Naikuru. Aha. Na nĩ tũgĩkoretwo tũkĩruta wĩra China. Okay. Na no nyende kũheana history nini ya ũrĩa twamenyanire na director ũyũ wa Caribbean. Aha. Director wa Caribbean okaga China arĩ mwanake mũnini na ndathomagĩra China. Oh yes. Kahinda ka mwaka wa 203. Aha. Rĩu ni mwaka wa 207 tũkĩmenyana nake. Twamenyana nake niwe warehaga jeans kuma China. Ici jeans ciarĩ cia mahũmi nĩ warehaga kuma China akĩrehaga gũkũ Kenya. Aha. Rĩu kuma hingo twamenyana nake rĩ, akĩnjĩra Ndegwa tũkanyitana thabarĩ ĩmwe. Rĩu niĩ ndarĩkia gũthoma ndacoka gũkũ tondũ kuma rĩu kahinda kau ngĩthiĩ ndarĩkia cukuru ngĩanjia biacara. Rĩu ndoka tũkĩnyitana tũkĩanjia kambuni ya Caribbean. Aha. Na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ Ngai nĩ atũrathimĩte tondũ nĩ tũkoretwo tũhotete kũhingũra branch ĩno ya gũkũ Naikuru. Tũgacoka tũgakorwo na gũkũ Naikuru tũhotete kũhe andũ ũhoro wa ũtwari witũ wa mĩrigo. Na magatũthikĩrĩria. Okay. Tũgakorwo tũrona mĩrigo ya container full, nĩ tũrona mĩrigo ĩno ĩtagwo cargo kana mũrigo, tũmĩrigo twa kũnyitithania. Na tũmĩtaga CBN, mũrigo wa mũrĩmi mũnini. Oh yes. Na kaingĩ ona hingũro wa biacara ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ nene mũno harĩ ũruti wa international business ĩkoragwo ĩrĩ ya biacara nini. Aha. Na ona ũngĩrora kahinda ga tene hingo ĩrĩa atumia mathire gũthiĩ Dubai nĩrĩo andũ macokire kũmenya na Kibaki hingo ĩrĩa athiĩ akĩhingũra ũhoro wa biacara cia rũraya andũ makĩmenya no mathiage China. Aha. Rĩu andũ magagĩũka mũndũ agokaga kũria gũkora kũrĩa China agakwĩra rĩu niĩ ndoka gũkũ na ndĩrenda kũgũra tũindo ingĩgũra kĩ wakĩmwĩra ĩ ũngĩhota kwendia kĩ ũkamwĩkaga na no hote kwendia nguo ukamũtwara thoko ya nguo wamũtwara thoko ya nguo agathiĩ akona eka mathabu make kĩrĩa aragũra na baida ĩrĩa arendia gũkũ rĩ akagũra mũrigo mũkamũkuĩra na meri mũrigo wake ũgakinya Mombatha ũgakilio ũkarehwo warehouse Nairobi agacoka akahũrĩrwo thimũ mũrigo wake agatwarĩrwo. Rĩu andũ magakorwo nĩ mahotire kwĩyaka kĩbiacara. Oh yes. Ona ũngĩrora rĩu andũ ta Anyamakema meyakĩirio kũu ũgagĩkora rĩngĩ mũndũ nĩokire kũrĩa agũra indo cia thitima ciĩna thogora mwega oka gũkũ akora na kũhingo kwĩna boom ya gwaka manyũmba. Rĩu oka agũra akorwo indo rĩngĩ akorwo nĩ socket agũra akorwo nĩ waya arehe endia wega. Rĩu China nĩ yahotire kũhingũra kũndũ kũrĩa kwehingĩte ĩgĩcoka gũcenjia kinya mĩikarĩre ya andũ na rĩngĩ mĩhumbĩre ya andũ tondũ andũ magĩtiga nginya gwĩkĩra mĩtumba. Okay. Mĩtumba ĩkĩnyiha tondũ rĩu andũ marahota gwĩkĩra nguo njerũ. Aha. Rĩu koguo rĩu rĩ China nĩ ĩgeretio nayo kuma twanyitana harĩ biacara ĩyo rĩ gũkorwo ĩkĩhingũrĩte harĩ mĩikarĩre itũ kũhingũra ningĩ harĩ biacara cia andũ cia gũkũ tondũ andũ aingĩ rĩngĩ mũndũ warutaga biacara ĩgocete ĩtarĩ nene mũno anjia kũgĩra indo China oka arehe gũkũ endia andũ aingĩ nĩ mahotire kwĩrũgamia mũndũ takĩrĩ nĩona nĩ njũĩ rĩu ta mũndũ ũmwe ũtarĩ kĩrĩa amenyire ithe ndagũra ndarĩhĩte ũthomi mwanake akĩamba kwĩra ithe ngũrĩhĩria ũthomi tondũ mbeca nĩ cionekire. Nĩ keruhire. Ona nĩ karũa kahũa nĩ keruhire akona Kenya mbendĩkie rĩrĩ maũndũ marĩa mena ndathi nĩguo nake akona mĩtaratara-inĩ ya Ũgĩkũyũ. Rĩu koguo no tuge biacara ya China nĩ ĩteithĩtie mũno. Okay. Na ithuĩ twĩ Caribbean tũgagĩkorwo na ithuĩ tũkoretwo na ithuĩ tũkĩgeria gũkorwo tũkĩrũgama na ateja itũ tũkĩrũgama na andũ arĩa matũheaga biacara. Na rĩu kĩheana kĩndũ kĩnini ta rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ nĩtwambaga mũndũ nĩokaga na mbeca kana akahũra thimũ na ndoĩ ũrĩa arenda gwĩka. By the way. Kĩrĩu na andũ acio nĩ oiki. Rĩu andũ acio tũmakaraga ũgakĩgeria ũtara mũndũ ũkamuonia na bandari aruta biacara ya gũthiĩ rũraya oĩ biacara ya kũgũra kĩndũ gĩkomba kana ya kũgũra iciri agathiĩ akendia. Rĩu akĩmwĩra rĩu ũkamũtarĩria makinya ũgakĩmwĩra rĩu rĩ twambaga tũthiĩ tũgagwethera indo iria ũrenda agĩkwĩra hihi ndĩrenda kwendagia mabuku kana ndĩrenda kwendia nguo kana ndĩrenda kwendia iratũ. Rĩu niĩ tondũ ndĩna ujuzi wa kũrĩa nĩ njikarĩte China mũno ndĩramenya kũrĩa irio na ũkĩrĩa angĩ makoragwo toguo Paul auga kũrĩa angĩ makoragwo marorete Alibaba-inĩ. Rĩu ona twathiĩ twa identify
kuria gukuona iratu icio kana nguo kana kiria kingi katoma itwarenda ri tugagithie tuka munegotiatira tukaranithia na arĩa nĩguo matuhe mathogora mega marĩa mangĩhota kwendia tugacoka tukamutarĩra thogora wa kũruta kĩndũ kĩu kuma kũrĩa China kinya Kenya rĩgĩ kũrĩa mbeca cigana nĩguo ahote gwĩka mathabu make ma baida one kana kĩndũ kĩu ararehe nĩ gĩkũmũhe baida kana gĩtikũmũhe baida wona nĩ gĩkũmũhe baida rĩ rĩu tũkagithio stage weki kambuni itũ nĩ ĩteithagia kũrĩhĩra andũ on behalf atĩrĩu rĩ handũ habe ũtoĩ China na ndũĩ kinya gũcenjia mbeca cia Kenya gũcitwara RMB rĩ kambuni itũ nĩ ĩteithagia kũrĩha rĩu ĩkarĩha mũchinese ũrĩa ũrĩ kũrĩa mbeca nĩguo rĩ mũrigo waku naguo tũkũrehere gũkũ Kenya rĩu koguo rĩu ĩgakorwo rĩu nĩ ũndũ wa gũteithia customer gwĩka ũguo rĩ magakorwo nĩ marakena na makahota kũruta biacara yao na ũraithi. Yes. Wow, na nĩ thengio mũno makĩria na nĩ ndakĩigua ona we nĩ wagweta China mũno koguo kũu nĩkuo indo cikoragwo cikiuma makĩria tũkĩringithania na mabũrũri mangĩ. Ũrĩa ingiuga mũno nĩ rĩrĩ ta rĩu ũngĩrora tene rĩ indo ciaumaga London ikauma Paris ikaumio Rio de Janeiro na mabũrũri macio ma ũthũngũ ma tene no rĩu rĩ Kibaki hingo ĩrĩa okire thirikari-inĩ rĩ akĩonia andũ kũhingũra east andũ matige gũthiĩ west rĩu andũ mathiĩ to the east andũ mathiĩ mwena wa riũa rĩrĩa rĩrathagĩra na kũu nĩ kũrũ irathiĩ kwathire andũ makĩmenya ũhoro wa India andũ makĩanjia kũgĩra atumia makĩanjia kũgĩra nguo India andũ angĩ makĩmenya kwĩna Pakistan kũgĩraga kĩrĩa indo cia cotton aya andũ angĩ makĩanjia gũthiĩ Bangladesh kũgĩraga nguo aya arĩa angĩ rĩu makĩmenya China nĩho kwanjirie ũhoro wa andũ a nduthi kũrehe indo cia nduthi na kũrehe nduthi aya andũ makĩanjia rĩu gũthiĩ kũgũra nguo kũgũra iratũ rĩu koguo rĩ rĩu andũ arĩa aingĩ rĩ China nĩ bũrũri mũnene mũno rĩ bũrũri wĩna biacara nene na njega rĩ rĩu andũ arĩa aingĩ rĩ mathire mwena wa China tondũ kũmũndĩ kwĩna raithi kũruta biacara tondũ na kũmũ China rĩ hingo ndamenyete ũhoro wa gũkũ warora ta India rĩ mũhĩndĩ nĩ akoragwo akĩendia indo Kenya koguo rĩu rĩ itũothabe nĩ arĩti tu hanini mũndũ gũthiĩ India kũgũra indo kũrĩ ũrĩa mũndũ angĩthiĩ China akore Mũkenya kũrathiĩ amuonie thoko agũre mũrigo wake na areherwo Kenya. Na hihi no ũgĩkorwo ũgĩtwĩra hihi mũndũ ũtarĩ na ũmenyo na nĩ arenda kũingĩra biacara-inĩ nĩ indo irĩkũ ici ũngĩkorwo ũkĩmwĩra hau angĩingĩra ndangĩkorwo akĩũra nĩ ũrona indo icio ciĩna demand ya igũrũ mũno makĩria? Ũngĩamba kũrora rĩngĩ kĩndũ kĩa mbere ũrĩa twambaga kwa advice customer kana gũtara customer rĩ tũmwĩraga atĩrĩrĩ number 1 ndũkae gũkendia kĩndũ kĩrĩa ũtoĩ na ũtendete tondũ mũndũ ahotaga kwendia kĩndũ kĩrĩa endete na kĩndũ kĩrĩa ũĩ tondũ rĩngĩ no wone mwaki nĩ agĩaka nyũmba na auge nĩ ũgwaka na ndũĩ yake araka na kĩĩ nĩma rĩu koguo rĩu rĩ mũndũ aroraga ũtanathiĩ kwanjia biacara rĩu ũkamba kuona kĩndũ gĩkĩ ndarehe no hote kwendia tondũ ta rĩu rĩ ũngĩthiĩ ũrehe mahiga na wĩikaraga kwa ngirathi no matingĩendeka nĩguo rĩu rĩ mũndũ ambaga akarora kĩrĩa wendete na ũngĩhota kwendia kũringana na andũ na arata akũ arĩa mũtwaranaga nao rĩu tũgacoka rĩu tũgakwĩra rĩu rĩ ũngĩrora ta indo iria ũmenyaga wĩ guaranteed rĩ andũ no nginya mehumbe nguo gũtirĩ andũ magatiga kwĩhumba nguo andũ no nginya magekĩra iratũ ũkarora rĩngĩ andũ nyũmba nĩ irakokwo nĩ kũrĩ kwa indo cia mĩjengo indo cia thitima andũ nĩ marenda gũthiĩ ta ũhingo kũraya na mũbira rĩ tondũ kũrĩ indo iria ciukaga na mahinda seasonality mahinda na ũkũra hingo korwo na mũbira rĩ hingo ĩyo rĩ indo ta television nĩ iragũrirwo mũno koguo mũndũ arehe ciake nĩ ciagũrirwo tondũ wa mahinda tondũ hingo andũ marenda kuona mũbira nĩguo rĩu akorwo nĩ indo ta thimũ igũtũra ciendagio tondũ nacio rĩ andũ magũtũra mendaga communicate na mũndũ nĩ arenda ĩrĩa ararĩ nayo athiĩ akorwo na njegega kũrĩ yo arĩ nayo rĩu akorwo nĩ indo cia macukuru na kũrĩ andũ kũrĩ customer mbia akagũra container ya thogithi theri kana akagũra ngacibũ theri akamenya indo ciake igakinya December-inĩ kana November-inĩ thengio mũno ikĩhingũrwo rĩ agakorwo ũrendia thogithi endia thogithi container yake akehurũkĩra tondũ na ngĩona ciringi ĩmwe mũhe thogithi rĩ na container ima rĩngĩ na thogithi mirioni 3 kana 4 rĩrĩa kĩna mirioni ciake 4 baida wega
Thank you muno Robert, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na nĩ tũgũkorwo tũkĩarangia macio na mangĩ maingĩ kwa ihinda rĩrĩ. Mwĩroreri wakwa njĩtĩkĩria twambe tũrũge mwena wa Kameme FM. Ngenia cia Simon Kata nĩ cirathiĩ na mbere ĩmwe kwa ĩmwe, tũigue ũrĩa megũtwĩra. Muthuri wake nĩ mũnyite na he is in police custody. Yes. Now the husband, the real husband, yes, yeah, is in police custody. Na kiria gitumite muthuri ucio anyitwo ri ni undu wa kuhura mwanake. Nanyita. They fought. Yes. They fought. Na athikagiriria rugano ruu ri aigwa muthuri wake ni anyitwo na githĩ ndegũgĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo session nĩgetha agĩthikĩrĩrie nĩgetha rĩu akĩmenya kana nĩegũkĩruta mbeca nĩgetha atĩa akiume amũtigirie kũu tondũ muthuri wake nĩahũrĩte mwanake ũngĩ na by the akamũhũra atĩ mbara njũru mũno kũndũ mwanake ũcio athire thibitarĩ na akĩoya nginya kĩndũ gĩtagwo P3 na muthuri ũcio nake agĩcoka rĩu agĩkĩnyitwo tondũ wa nginya P3 irĩkũ P3 ĩyo na arora mwanake ũcio tondũ atĩ nĩamuonire akĩona mwanake ũcio arĩ mũhũre rĩu ekuaga atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa gĩatũmire aigue ũru piũ rĩ nĩ kĩrĩa mwanake ũyũ ahũrĩirwo nĩ mũrũme rĩu ahũrirwo tondũ atĩ mwanake ũyũ nĩatunyĩte mũndũrũme ũyũ mũtumia ũngĩ mũhiki mwĩta mũhiki ti mwĩta mũtumia ũngĩ akĩrĩ we mũtumia kwenda ũkĩmaiganania mũthuri rĩu rĩ aigua ũguo rĩrĩa aiguire ũguo rĩ tondũ eragĩrwo borithi rĩ ayotete borithi mũthigari ũrĩa akorire rĩ akĩmũria mũthigari akĩmũria we ũyũ akĩmwĩra niĩ ndĩ mũtumia wa ũcio wa ng'ania wĩ kũu akĩmũria huyu jamaa ambaye alikuwa na chapa huyu kijana juu ya nini ya dem akĩmũria atĩ akimwambia si alimchapa vibaya sana huyo, unataka kusema yeye ndiye bwana yako hapa hospitali akimwambia atiriri, si ndi wewe ulikuwa unapiganiwa? Hapana, mimi si hata sijui na huyo mwenye mchapa sijui ni nani. Mimi sijapiganiwa na mtu. Mutumia ucio akuga ati ona hiti ona ndia mionire ona ndamenyire ati nyuma kou ndari hapa ndia mwitanire aza ona ni rago ona ni kiuga wagithie kumwona hake ndoke ono ndi ucio araroagira ucio aratumaga ahurane ri ndoke ono no angikorwo ni ageretie no ikarite we na ndui kwina mundu ungi uraruanirwo ri urahuranirwo ri eragwo ni thigari ithe tikuga nawe ndukire na kindu gia complain about eragwo ni thigari thigari cia mwiraga koguo no mundu mwega kuri we ti moru ni mundu mwega kuri ni angietera muone nigetha akiuria atiriri ni uranduagira ku tondu ndero muthigari urahurwagira mutumia waku ndugitinda ukiuria ukuigua ati na uramenya we ndukiri mumbe ri tigo ndirakiuga ati outiraiti uragitinda ukimuria tigo ndirakiuga ati mutumia ndangiumire agita atakumuona atumia ni mamenyaga atia tariu ukigua nyina ngari akigua he mwanake urahurire ikofi ri ni aramenya tiwe urahura na ikofi mwanake ucio akiuga ati arahuraga ni undu wa mutumi wa muhiki na nyina ngari aramenya tiwe ndirawa ni undu wake aza mamenyaga egua ati hiti ĩyo ona ndiendire ati nyone ona ndiendire amenye ati kana na neratwarirwo ati igoti-inĩ riu but you see now hathara mugituika muthuru ni ekwohwo ri riu no gutigwo na rikio ndirauga atiri ni angia kanya kau agoka tu oke amuone hathara gutigwo no cio wahuranagirwo ucio no ira hathara ĩrĩa nene ona twana twake ugo ne kuga ni wene igitwo wega ndeto icio na itiari cimukinyire no ku by mistake yo no na ori kiuria no kimwe tu yes weri na wi mundume na mutumia wi nyumba ri githe tiguo githe tikuga ati o we nake kana uyu urathie na gutwika ati na mwanake ungi na githe tikuga ni akuregete is as simple as that uragithie kumuruira niki nake ni kuringana nake o university ke hau ati we ura university niki do university gwaku
ko ate invest ndo ko invest ta ko tondo machungu macio magukinyira kuhura mundu nginya agathie ward muhurite nginya agathie ward awo urite habiyo acha mothigari nanga ni mundu utari mwega na ni mundu amuragia te kanu ora lagiro gamundu oragio guo no statement ikoragwo yandikitwo wega kiria murakaga atia kiria muraroire atia ngorire hana thaa cigana ona kwarita thaa cigana ona kuma hau ayuka akinjuria atia ngakianga ciathire cia ikurukira kanendie ngoragwo nganao makandika nginya ritwa rio cio nake akorio Esther no akauga Esther ni ng'ania kana whoever akaiga ni ng'ania from there agakiuga ngicoka ngika atia kuma hau akini kuhura kiri atia ahurire na ni akanagio nginya ni andu atige gwika atia tondu andu moe ni ari mutumia Kanara geneya cia Mansai Monakata o muthenya Jumatatu nginya gatano thiini wa Homoka. Mundu wakura njiga iguru ati nduri onaki na ndirigu na thia gwithambira na macumbi aiga kuiga iguru ki kathari kuingira ndaingirire Gaikoro tugicanjamuka na tugagikena icio ni ngeneia cia Mansai Monakata uguo niguo kuragithie na mbere mwena uria ungi wa Kameme FM na irinda riri ni twacokereria Kameme TV njitekeria twabe tuhumuke oro hanini turihe biro 2-3 na ni turacokereria na nigetha tuthie na mbere na mugeni ugwitwo Paul egoko studio citu tumenye biashara ya kurehe indo fururini witu wa Kenya mujetaga Wangari Wanjega. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Kameme FM na Kameme TV. Mwezi mirongo iri na igiri August ragwetera Murima by the Lakeside Tunes Festival. Korea Kiambu Valley Gardens. Murima by the Lakeside Tunes Festival ekari githione Rings Inda, Tony Young, Waithakawa Jane, Tony Nyadundo, Washkawa Bushedo, Kamoko, DJ Ricky Wayne, DJ Minor Runner Safi, Nagiege. Mami wadiarire. Give me a timmy, pero no me know. MCs GK Sirikal, Moas Lee, Chris Kirubi Jr., Erica Mondi, Uratigitiko Hitokira, *826 *45#, Alibad 1500, regular 2500, group of 5 7000, VIP 10,000, powered by Major Max Waves. Na ni gatho muno makiria ni gwitikira gwikiria hamwe nani na gwitikira gwicokereria hamwe nani ngakuririkania guku ni gwa Kameme TV tabarira ni ya humuka na gaka ni gaturu ka wonjoria mujetaga Wangari Wanjega tugatorana nguririkania no twamukire Facebook Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV tugagithie na mbere gwikoro tukiaragia na Paul na nitugukinyite uhoro wa tukoragiriria uhoro wa indo ciru cigiukaga mabururi maria hihi muno makiria indo cigikoragwo cikiuma hihi no tuhutirie ihenga na challenges iria mukoragwo mugitungana nacio thiini wa wiro uyu wanyu. Thank you. Niguo otoria biashara gukiri challenges niguo na tugigithoma tukirwo ni kuri internal na ni kuri external. Very true. Koguo mwena wa internal mau ni maundu maria o kambuni ni kihotaga gukimarora na igakimathondeka gwiteithiriria kiria marateithia andu ri what you are selling, your service, your product, niguo kihote kumiendia atia hatari na ihingica muno. So
icio itigikoragwo na thina muno tondu o kambuni ni ko ifangite riu challenges iria muno ingikorwo kuo ni ici external ici external rimwe gagikora no igue magoti ni mongereirwo tatha ici debate iri iri kuo muno ni ria igoti rirongereirwo the base rate ya go clear container no ni turakihoya atongoria itu ni mamenye tha ici andu matire na ciringi muhuko koguo mangiongerera base rate mongerera base rate ni gutuma indo igye goro muno tondu ituge base rate ya clear container ari 2.5 million ni ekoretwo kuo no riu ni marongereire marabite makongerera igathie to 3.5 no ma commissioner general auga reke igutweka 3.2 but kuongerera na 28% kuongerera 28% of the clearing cost ti kaundu kanini ni kuga indo ciothe ni ikugia goro muno so ni gukoretwo na all the stakeholders makiaraniria na uria ni request ni ati thaici ciringi ndironeka raithi uguo koguo for now kiriro kia andu ingi ni igoti ritikongererwo ringi koguo icio ni tacio challenges ni ngiuga ugakora riu uguo kuiguite Robert Ndegwa uga murigo ukirihagio na CBM ni the cubic meters uguo koguo warehe CBM imwe ugakora tariu ni nturarihagia 58,000 grant ito the ni maroyo uguo ugakora na thaici ni ukuona riu ntondo yo increment yekirwo ni ugukora riu ta CBM ni kuhaica muno ugukora ni gukiria nginya ngiri ta 70 riu nuona riu mundu urutire murigo umuthi tondu umuthi niyo yuma deadline umuthi 20th of August murigo wake arutire na base rate yo ya tene no riu kuma rucio ugakora base rate ni kuongerereka negotiation no irathie na mbere na tukahoya tuiguo tondu wa affect consolidator kana kambuni ciothe cia clearing and forwarding iyo effect the ripple effect iguthie kuri andu othe na nuona ni indo ciothe cia kiongererwo na yes bururi uyu ni turaki hohoera hingo ciothe utweke a manufacturing country but as we stand thaiciri ni rutire turagikinya vision iyo no ni tugakimihoye kinye no turikinya ho ni tugukinya ho koguo mostly ni ko import try import indo iria nyingi koguo ugukora nginya indo cia nyumba ikorwo ni indo cia thimu ikorwo ni indo cia ngari ikorwo ni yani guo ugukora andu a beauty yani ugukora with the increment icio ni tacio challenge tondu riu gukora bururi mugima andu ni magwika na tutigakirwo tukayaga tukamenyera ni ro twirwo tukayaga tukamenyera ati te maguta mongagirirwo ni mukamenyera ati riu ino base rate kuongerereka ti kindu kimwe kuongerereka indo ciothe so challenges station is tukionaga no tugagicokia bado tukauga ona thirikari no igiteithagia rira waigwa kwena expansion ya port tondu another challenge igikorwo rira waigwa kwena congestion kuri port ine igirehe delay ya gukiria mirigo but tugakiona riria port ira expandwo mirigo ni irauma na ihenya makiembraceaga ukona ni mahuthira technology njeru uguo ni makirehe indo iratuma maundu mekeke na ihenya koguo tugakiuga those could be the challenges but reke tukiuge reke ithwe all the stakeholders akoni andu a biashara akoni ithwe makambuni akoni thirikari andu magaikara makiaranagiria andu makiaraniria gutire hingo undu thukaga yes thank you reke tukiambe turuge mwena wa Naikuru tugithi he Robert nake hena undu wa bata Robert Kameme TV hello turio haha ni turaguthikiriria wega ni wega na hena kaundu ga bata ukurikagiriria oh yes no tumenyithie
Robert no utumenyithie ihinda riri niguo ni ndirakwamukira wega riu turi Caribbean yes ni tukoragwo ningi na mitaratara ya kubangira gutwara andu China na mitaratara iyo nitukoretwo twi nayo na niturenda gugatwara tondu ni gukoragwo na international fair kuria China maita meri itagwo Canton Fair koragwo ri mucemanio wa andu a biacara thiini wa thĩ arĩa makarehe indo kuma mabũrũri mangĩ makarehe nĩguo andũ moke kuona akorwo nĩ Chinese makauma kuma province ciao magoka kũrĩa gwĩtagwo Kwanjũ moka rĩu Kwanjũ kũu nĩkuo rĩu gũkoragwo kũrĩa kũnene mũno kwa biacara tondũ China ũrĩa ĩkĩte rĩ mwena wa Beijing ũkoragwo rĩ mwena wa thirikari mwena wa Kwanjũ mwena wa South ũkoragwo nĩguo mwena wa mabiacara rĩu kũguo rĩu nĩ gũkoragwo na kĩgomano kĩnene mũno maita merĩ mwaka kĩa andũ a biacara na ithuĩ rĩu tũkĩrĩ kambuni ĩrĩa ya Caribbean nĩ tũbangagĩra andũ a biacara na mwaka ũyũ mweri-inĩ wa kuma October nĩ tũrabangĩra andũ a biacara arĩa makwenda gũthiĩ kũmenya ũhoro wa biacara na program itũ ĩkoragwo ĩkĩmarĩhĩra tigiti tukamarĩhĩra tigiti wa ndege wa gũthiĩ na wa gũcoka tukamateithia harĩ mĩkomere tondũ mũndũ akĩũĩ kũrĩa angĩkoma athiĩte bũrũri wene ndũĩ mũndũ agakĩrare nja ta nyoni kana agĩthiĩ kũu akiuge agĩtukanĩrwo nĩguo tugacoka nĩ tũmateithagia nĩ ũndũ wa kũrĩa mũndũ arĩa agĩthiĩ embassy tukamateithĩrĩria ũrĩa kũfile documents cia visa harĩ China tugacoka tũmateithia harĩ igongona rĩu rĩa feo tũrauga ĩtagwo Canton tũmathondekagĩra badge ya kũingĩra kũu na tugacoka rĩu tũgakĩmahe badge ĩrĩa ĩmatwaraga kũu o mũthenya na tukamaceria taũni ingĩ na niĩ rĩu nĩ nikathiĩ nao tũgĩthiĩ rĩu arĩa tũgathiĩ nao mweri-inĩ wa October rĩu kũgũtwaranĩria nĩ ngũcoka ningĩ nĩ ngũkũhe ina details cia arĩa tũgathiĩ nao rĩu maũndũ marĩa makagacĩra na mũkĩbiacara tondũ nawe ndũngĩenda kũruta mũndũ gũkũ Kenya nĩguo arĩhe mbeca kana akorwo nĩ arenda kwanjia biacara acoke atuĩke biacara ĩrĩa anjia ndĩngĩmũtongia tũrenda mũndũ ũrĩa woka harĩ ithuĩ aruta biacara agatonga nĩguo kĩndũ kĩrĩa agũra gĩkamũteithia gũka agathondeka baida nakĩo nĩguo akagũra rĩngĩ akorwo agũrĩte kanyamũ kanini rĩngĩ ka katoni ĩmwe akagũra ningĩ katoni 5 hingo ĩngĩ akagũra katoni 10 hingo akagũra katoni rĩu kinya ũgakoraga rĩu mũndũ ũcio nĩwe watuĩkire mũruti wa biacara ũrĩa mũnene nĩguo tondũ nao biacara nayo rĩu ya rũraya nayo nĩyendaga kwĩbacĩrĩirwo nĩguo mũndũ ũcio tondũ nĩagũgĩetera mũrigo kahinda kanene ũgĩgakinya ti ũrĩa angĩingĩra ĩtirĩ na baida yake rĩ ĩgagĩkorwo nĩ baida ĩngĩhota kũrĩha harĩa etereire na harĩa ainvestire mbeca ciake thengio ona ndĩrona no gũtũhe ciugo ciaku cia mũthia ndagĩka ĩno nĩ amu ndĩrakĩona mathaa namo matietagĩra nginya mũthamaki koguo no ũkĩrĩkĩrĩrie na ũndũ ũngĩenda gũgĩtũmenyithia wĩna ikuruha na nyingĩ no ũgĩkorwo ũkĩrĩkĩrĩria na ngeithi ũngĩgĩkorwo wĩna cio niĩ ngoragwo Nakuru haha nyũmba ĩtagwo Finance House na nĩ Kenyatta Avenue bengi-inĩ ya Family Bank ngagĩkorwo rĩu kũu first floor kũu nĩkuo obici ya Caribbean ĩrĩ na no ngĩenda gũgĩtũma kũgeithia andũ a Nairobi timu ya Nairobi na customer aitũ arĩa othe marĩ Kenya mathiĩ na mbere kũruta biacara na arĩa marenda tũgathiĩ na thabarĩ-inĩ ya China ma-contact obici itũ ya Nairobi kana ma-contact obici itũ ya gũkũ Naikuru nĩguo tũkahota gũthiĩ nao nĩguo nao magĩe na biacara cia kũgacĩra na Nairobi nĩ tũkoragwo na
namba cia goku Nakuru ni no mahure 0701 87 yes 87 55 na ke Paul nake ni aukuhe namba cia Nairobi niguo iria nacio mangihura ku ni kuri makahota kuri kuheo gutaririo wega horo wa thabari na gucoka ningĩ rĩu gũgĩtarĩrio ningĩ rĩu kĩrĩa maneana kahinda karĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta deposit tondũ nĩguo tũkĩruta tondũ thabarĩ ĩyo tũrarĩhia 3,700 nĩ mĩthenya 11 tũrathiĩ for 11 rĩu koguo rĩu rĩ nĩguo tũhote kũbanga maũndũ ma tigiti nĩguo tucoke kubanga maundu ningi ma visa ni turenda andu mako marikitie kuriha by mweri 15 wa September niguo tuhote kumaharithia thabari yao niguo nituko turihite tigiti tukamenya twina andu 40 ha visa tukama apply akoni kuria China tukamabukira mikawa yao niguo na akoni baadhi tukathi nicio twiko China na mirire ikoguo ni twakarithia andu aitu na andu a biashara aria marenda kumenya biashara ya ruraya ya China niguo kamatwara kuthianie nao hamwe ku thengio muno makiria ni undu wa bata ni njuni megugucaria muno makiria andu aria makiri county ya Naikuru ukimageithia muno mere ni mageithio ni Wangari wa Njenga kuma gwa Kameme mageithika aya mahinda mega asante Paul ngicira twagicokereria riu twi Nairobi na ndakigwa hena maundu mega muno makirinjina ni undu wa andu aria mangikenda gwikorwo hihi magigithie China na gwikorwo mona makimenya nduka na maundu mangi matiganite suppliers riu ndona mahinda no mathiangite no nyende ringi undu wa bata ungikorwo winaguo gwikorwo gitumenyithia hwaini wa umuthi muno makiria haria biashara ino ya kurehe indo concerned. Okay. Biashara ino ya kurehe mirigo niyo tugire niyo tugiuga kiini kia nduka iria nyingi koguo riu toguo waigua Robert auga ni kuri andu mamenyerete kurehe indo ni kuri client tukoretwo no gathabari o miaka mingi na riu ni kuri ungi maybe ni arenda guthie guthoma kindu kingi tuge we uri mundu wa auto spares indo iria urehaga no ende uthie China for example niguo maybe urarehaga CBM kuma gwi supplier fulani kana line fulani no riu with the Canton Fair ino ikoragwo mweri wa 4 na mweri wa 10 riu turorete ya mweri wa 10 ni kigomano gia thi ngima andu othe a biashara koguo wathie kuri uguo ri ni ukuma na the direct contacts tondu riu ni kigomano kinene muno biashara ciothe so ni ukuma na the direct supplier contacts riu kuma hau ona ni uku expand hari kindu kiria kingi ungienda kurehaga so uguo waigua tubangite angikorwo tha ici wina passport yaku angikorwo wina passport ithuĩ nĩtũgũgũteithia maũndũ ma visa tũgũteithia maũndũ ma the visa application process na nginya our agent agũtware hau embassy koguo after visa program twĩnayo iranjia kĩrĩa ikanjia 15th of October no riu ithuĩ of course tugakiuma ha 13th of October kwina program ĩyo kĩgomano-inĩ gĩkĩ rĩ na twĩna timu itũ tuthie thikũ ta 3 kĩgomano-inĩ kĩu tuthiũrũrũke all the suppliers twathiũrũrũka all the suppliers tucoke tuthie city icio ingĩ city icio ingĩ nĩ watembea muno ni ukionaga maundu maingi na uka make better decisions koguo tuthie thoko icio ingi akoni thoko cia agriculture akoni thoko cia indo ta TV ako icio electronics akoni thoko ya indo cia hardware akoni thoko yani riu urathie factory ini cio ciene tondu kuria tumite like it's the show kuria uronire supply ingi at the same time no riu no ego kinye nginya ground koguo iyo niyo Canton tukamithie for 11 days
interpreters me kou maundu mau mothe ma bathi gwa gukoma kuria andu makuria na nginya gatua kanini no igwa the China bridge glass bridge maundu ta mau mothe mari in the package. Yes, so tukitithia ri kana uga twina ndagika ingi cigana ona tha cine igiri ona kana imwe na nuthu. Thank you koguo tukiuge generally ithin tukiendaga tugagiteithia client witu maundu na kuriha kukiriha suppliers China. Ni twakiuga CBM witu uria turakimirihia na mundu ukiguite tondu andu because information ni andu bena nyingi muno niguo andu no turathie tukiaranagiria all stakeholders niguo ona thirikari igiturore indo itigakigie goro muno koguo CBM no muhaka tuikare tukimiroraga uguo. Alafu maundu mau tukugwetete ithuĩ tuteithagiriria client onake angĩkorwo mbeca ciaku itiganĩte biũ ithuĩ nĩ tũkũrĩhagĩra no ithuĩ tũrakĩrehe mũrigo tuge ũkwendaga mũrigo wa 500 na wĩna tuge ta 200 kana merĩ ma 50 ithuĩ no tũkũrĩhĩre 250 ũrĩhe 250 tũkĩrehaga mũrigo wakinya rĩ ndũgũkĩrĩha ũkĩoyaga. Yes, koguo nie namba yakwa ri na ngoheana igiri na nginya ofici na ihenya 0701 749 646 alafu kwena 0768 067 150. Yes. Thank you muno makiria na tugukihoka andu ni megwikorwo magiethana hamwe na inywe nigetha andu magiteithike. Asante sana. Mwiroreri wakwa ni ngatho ni gutuhe gitio kiu gia gututhikiriria na gutwirorera ithaa rimwe undu ucio tutingihuthia ndirakiona metha ya mohoro nao makihariirie ogwo wega tukimenye maria magitinda makihanika ni ndagithenga haha imwe kwa imwe ndathie mwena wa Eastern Bypass Kamakis andu aria mangikorwo me hari uguo gukorwo the coin ndigwikorwo ngihost koguo no tucemanie karibuni sana munjitaga wa Ngari wa Njenga guku ni gwa Kameme TV na no tucemanie rucio Ngai enda tabarira ya humuka mathaa otamaya. Bye bye. Kameme TV muthegi wa ruriri. Wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV muthegi wa ruriri. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege njitagwo Kimani wa Ngojiri.